orege twakunyita ogani muno tabarira ino ya Kimuri session ya Inooro TV omuthe turariria horo wa Witikio na Magongona ma Akurino tukienda kumenya uhoro uyu wa Akurino waumire kuna ukinyete ha na ni atia nitemirire kumaranyita thiini wa bururi uyu ona waki wa bururi uyu na maundu maria mangĩ ta thayo wa bururi uyu no tutanathie na mbere no twende twambe tuguthuka kundu gugwitwo Meru kuria bona mucoki ari tondu muthenya wa muthe kindu gigwitwo date kindu gigwitwo campaign no irathie na mbere na ni icacite muno koguo atongoria matiganite ni marakorwo magithie kundu kuingi gato nitane na mundu gwitwo mucoki mwena wa Meru rucine rwega bwana mucoki wira mwega muno muraruta kuria Meru ndero mundu gwitwo Honorable Raila Odinga ni agukorwo agikinya kuu kahinda gatari coho Nima Mike Jega muri hamwe na jaba yawe radilitwa ihora muri ku studio tuli guku thiini wa county ya Tharaka Nithi kuruko ikaine ta chuka na togu agwete meharirie ni hindi marathie na mbere mutongoria wa gwataniro ya NASA ari hamwe na atongoria gimatiganite ari manyita gwataniro ino baru matanyito gukorwo magikinya ndagika oro yothe na kuria thutha ni hindi meharirie maciru marathie na mbere ni hindi gari rakiharirio nigetha magikinya guku meokorwo magioka na ndege muthemba wa helicopter thoreme okorwo magithiururuka agicigo gikigia Tharaka Nithi makorwo makigeria kuha muingi mbere ya githurano gia tariki 8 mweri wa kanana gicigo giki kia Meru mundu witwo Jega na jaba ya wira nikionekire hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2013 takianyitire mwana wa Jubilee bau na gikiro kinene gicigo giki kia Meru kaunti ya Tharaka Nithi kaunti ya Meru yonyene ni athurire Jubilee na gikiro kinene no ninge mwaka uyu tugeteire tukione aria maundu mekugaruruka na kuri na mogaruruku magi uteti guku tondu muru wa nyina na mutongoria wa ringi thiini wa Senate noe Professor Kithure Kindiki muru wa nyina uria oikaine ta Isaia Kindiki niwe chief campaigner wa gwataniro ya NASA guku thiini wa county ya Tharaka Nithi oguo aya ni andu eri anyi nomwe no mari miena iri ya giteti umori mwena wa NASA nake uciogi ari kuria mwena wa Jubilee makiria guku ri na ateti matiganite marakinya o atano thiini wa county ya Tharaka Nithi maretha iturwa itiganite giturwa kia governor giturwa kia woman rep iturwa igitiganite kwa muhiano giturwa kia obunge kuri atongoria marethana na iturwa ici na tigiti wa kiama kia ODM thiini wa county no ya Tharaka Nithi oguo Nisho kiona kile takia horire Jubilee kura na gikiro kinene mwaka wa 2013 no ninge mwaka uyu kwina mogaruruku haha na haria na hihi nikio atongoria ya ana samara gikinya kundu guku nigetha aria mahana ta maraumire mwena wa Jubilee makihana ta marindikirira mwena wao makorwo makimonia mari hamwe nao makorwo makimonia nimegukorwo makimanyita baru na titu ari uru marakorwo magikinyukia gukorwo makihonera iturwa itiganite atigiti wa kiama kia ODM tugetereire Raila Odinga hamwe na atongoria gimatiganite bari hamwe na Kalonzo Musyoka gatagati atongoria gimatiganite manyitaga baru gwataniro ya NASA makorwo magikinya ndagika oro yothe thutha uria tuguturana nao kuria guothe meguthiururuka magicemanagia na andu thutha ucio megukorwo na mucemanio kana nage ikaro na atongoria county ya Tharaka Nithi nigetha hihi magikorwo magithirithia na gukimera itua riu matuite ria kuhuranira iturwa itiganite na kiama kia ODM na itua riega na mari haha mari utongoria wa NASA ukorwo makimanyita baru na ukorwo makimoneria agashira muthenya wa rucio ni agakorwo kirora kana atongoria ni makorwo makirora kuria mwena wa Meru magithii na mbere na kumatha kura mbere ya tariki 8 mweri wa kanana ririkana hindi atetima na tengena ndagika ya muthia tutigia thiku 53 githurano kinene gitafanyo no ririkane kabini cio ukorwo igithie na mbere ginya mathaa 48 kana thiku igire mbere ya tariki ya githurano kinene yo tariki 8 mweri wa kanana ntugieterera na agikinya guku hatio tutangaja ntu kurehera mwirori witu uhoro makiria iguru ria maundu mari me ukorwo makialerio guku micemani ire ukorwo githii na mbere na uteti uria ukorwo ugitafanio muthenya wa umuthi ucokie studio kuri Mike Jenga na jaba ya wira dilitwa ihura no nyitania na ithu ntuguthii na mbere kumenye mari me ukorwo makihanika guku county ya Tharaka Nithi
nĩ ngatho nyingĩ mũno bwana Mucoki na tukauga nĩ wĩra mwega mũno mũraruta mwĩ kũrĩa mwena wa Meru. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na inyuĩ thaa mũgwanja na hihi thaa ĩmwe na thaa ithatũ mũkorwo mũgĩtũrehera ũhoro gĩtaũ ũrĩa gũkĩhanĩte mwena wa Meru. Ngatho nyingĩ mũno wĩ mwena wa Meru nĩ senior news anchor na reporter wĩtwo bwana Mucoki. Mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Akurino na kũgeria gwĩciria na kũũrania ciũria atĩ hihi kĩriga gĩthomo gĩkĩ gĩkorwo kĩhana tondũ nĩ andũ aingĩ mũno maroria ciũria na nĩ nyingĩ nĩkĩo twenda kwamba kũmenya atĩ wĩtĩkio na ũhoro wa kĩũngano gĩkĩ kĩa Akurino ũkoragwo ũhana atĩa na tũtanaikĩria nĩ andũ nĩmakorwo moria ciũria cigana ũna Ndĩritũ moria ciũria na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra na Michael ona he Akurino arataitũ matũthikagĩria me Bungoma ndĩronire ena mũndũ tutaranjĩrire atĩ ona aratake amwe mera anjĩrire no thiĩ wĩra njenga atĩ kwĩna mera aratako nĩ marerorera Kimuri Gĩthumo ko nĩ hĩndĩ wahingũrĩra Inooro twĩna Bishop Samuel na twĩna Jane Mwangi na twĩna Abraham Macharia na Michael ngucina twa approve ati Bishop Samuel ũngĩtwĩtĩkĩria yes sir to admit Abraham Macharia thĩinĩ wa pano itu ya siasa nĩ tũrenda siasa tũkamwĩtaga atirĩ na thĩna tondũ nĩ wakiri no igua ena ũhoro international relations yarĩkia masters gwĩkira hau nĩ tuona thamaki na Ngai nĩ atwendete mũndũ ũyũ tũthiaga ũguo tũkona mũndũ na ningĩ twĩna Mary ũcio nĩ Abraham Macharia kana Prince na ningĩ Mary Kimemia gĩtongoria ndudu ya atumia na ningĩ akĩruta wĩra na kambuni ya mĩako na Maiko kaũndũ kamwe kũu Mucoki oima rĩ siasa cia Meru is a swing vote tondũ nĩ wakora kwĩna ciama itiganĩte kwĩna kũrĩa mwena wa PNU kwĩna Jubilee kwĩna NARC Kenya kwĩna Chapchap kwĩna sisi kwa sisi na ona kũu gwĩciria Raila Odinga nĩ kĩndũ kura 30,000 ona nĩ kwarĩ na mũmbunge wa kĩama kĩa ODM Mpuri kũrĩ gũkorwo kona kĩama gĩa KANU koguo nĩ area ĩkorwo mũno ĩkĩrorwo ĩrĩ ta swing vote no ũkũhota nĩ kĩrwo na mũtongoria wa mũng'ethanĩro agĩitĩka kuo tondũ maita maingĩ makoretwo makĩrehe maendeleo marĩa twanotera marĩ ma tene koguo nĩ kũndũ tũgũkira mũno tũkĩrũmĩrĩra Michael ciũria cikũrĩtie nĩ nyingĩ twambe twambĩrĩrie na iremba gwĩkĩa papo gwĩkĩa yellow gwĩkĩa red ikoragwo itiganĩte gwĩkĩa white rĩu injinia mũno twakwenda injinia Mongai nĩ mũĩ ndanamuonanga na purple orange nĩ orange ndecoke kũmũkora na kĩa orange no acokaga akĩoha Michael agĩthecanaga pin swag agacoka agakũnja shati kamĩkinyia haho agacoka agekĩra mũbuto wa canvas na kĩratũ kĩnene njoho agekĩra njoho ĩrĩa biũ wona icoka mũirĩtu ndangĩmwĩtĩkia ati iremba ici kimaanishaga atĩa iremba cia marangi maingĩ iremba rĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũndũ gwĩtwo Michael tagaku kĩroneka kĩa white nĩ kĩa white nĩ njĩkagĩra white na njĩkagĩra white throughout no nĩ kũkĩrĩ iremba ingĩ kũrĩ iremba cia red ndune kũrĩ cia purple ya yellow nĩ mĩthemba mĩingĩ na icio rĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa mũgambo mũkũrinũ nĩ wa mũgambo mũkũrinũ nĩ wa kwarĩrio we warĩirio wĩkĩre kĩa white rĩu niĩ onokorwo ti kwarĩrio niĩ nderetwo aciari akwa nĩ Akurino na ũguo gũciarwo gwakwa ngũrire Gĩkũrinũ-inĩ na nĩma onokorwo ndakũrire na kĩremba ona ndatuĩka mũndũ mũgima ngĩona nĩma ũndũ ũyũ aciari akwa manderete naguo nĩ wa bata mũno harĩ niĩ ũguo ndiacenjirie ndathiĩ naguo na mbere no nĩngĩcoka na thutha hanini njarie ũhoro wa iremba icio o mũndũ arĩ ũrĩa Ngai amwĩrĩte Ngai angĩmwĩra kĩremba gĩtune no kĩremba gĩtune ekagĩra ekĩra kĩa white no kĩa white ekĩra kũrĩ matarĩ irio no nĩ mareretwo nakĩo kana ũgathiĩ ũgakora handũ harahunjio nĩ Akurino iremba cia white ũkohwo rĩu we ũgũtũra na kĩu na hau mũtungatĩri ũmere kũringanaga na wĩra ũrĩa wamũrĩrwo nĩ Ngai wamũrwo wĩ mũnabii
Ngai ni akwiraga wewe munabii ikira kina no rimenyekanaga naki rero graduate no kirire ngofia yako graduate na kireba no ri uri maingire tumekirago haha ukamiga mwena-ini tondu ni twitikitie muno ati thumbiri anene yagi uko mutwe wako ni kiremba niho ngwenda gucokeria mundu uririe niki gitumaga athuri maingire kanitha na kiremba tondu kiremba ti kuhumbira kihumbagira mutwe twaragia tukauga ni kuhumbo twahumbirwo ithenya ria muhu ungithoma maandiko tene andu magithi guthaitha Ngai mehuragiria muhu akuonania andu aya ni gutha magekira makonia ni kurira mararira makigirikaga wathoma Isaya 41 irauga atiriri ndimuhumbe kiremba ithenya riake ria kuonania inyu muri athaithi Ngai muthomaga okirikaniro ta kiria gitu okirikaniro ibuku ria tene na riria rieru kirikaniro gikuru na kiria kieru uguo kiremba ti kia kuhumbira mutwe ni ruri rwa kuonania mundu ni muthaithi Ngai tekejuka tawe bishofu mundu ni akoragwo na iremba nyingi utathuti iremba ri tukiremba kira ndari nakio haha muthenya ndari haha tikio ri nakio umu tawe ndarwa njiraga ati muthenya uri iremba ciake irahuru gutire kuwe kingi huru no ya gutariria athikiriria itu na erode itu tumere kiremba gikiro na njikirite mutwe wakwa nikia mita 5 no kajitikiria hindi wengi goka na kiremba njuke na igire ngi njikirite na kingi na tugatwe mweka wohe tugatwe no nginya ukandeithia gukunja ni ngakunia gikunja andeithia gukunja tondu mita 5 ri mita 5 itakuma no uri hari mu mita 5 ni kuma hanginya hakuye kure tukunywagira kahwa mita 5 igigituma kamiso ta 5 ugo kiremba gikiro na njikirite ungirora wega ni kifarire wega nona ginya kena prince erona kena gade fagitwo niwe mundu ni kurutwo aruta gukuma geka hi wa muohere ugo komenye kandi kuhwo rutawe ukuhwo ni mutumia waku kai maitwa arakara umenyaga na ihenya mukuha umenyaga na ihenya mukuha riu ri ngoda kugatiriri ni kinene muno kiremba giki na muyitu uri agwire wega ugatiriri ni sacrifice kana ne wirutiri sauga ke bwire muno ni ihotha na he mundu ugatiriri hana ni agenia muno auga weri ngende tegekuri no kuho kiremba kekemureme nikiriria gwire kiremba ni kindu kia maegania muno kare uriwa riara January kana mweri wa 10 ona ringiara rihane atia ndungiruta ate ona githithinaga mutwe uhuhie ona githithinaga ko ugwikara nakio throughout githikiriria kingi ngwire ungithi Mombatha no ni kuri urugari tawe ni thia horite muni muno ni thia Mombatha ni kuruta kiremba tukina makanitha maitu ku Mombatha na ndungiruta kiremba ona ngikoro ni guthambira throughout mbura ingikura wicirio horo wa mbura ingikura wena gitamba kia mita 5 kiongo uri tocio uri tonga no amagegania na guess what ona ndungiona ta hari undu tondu ni mwito witu na nitukiendete bwana Jenga gweta kaundu kamwe no korwo gati gukirite ni Akurino twitikitie evangelism maita meri kiu ni nyendete muno kwaria kuhunjia ni maita maigana meri kihunjio kiria tuthiaga kiria twitaga na githungu apologetic evangelism ni guthia ukajia kwanira uhoro wa Ngai alright a crusade kiu kimwe heki giki maegania muno na kiu makanitha maria mangi tibaingi mari urenda kuga ni utiganu wako kiu gitugita evangelism by birth nona guciarana tauciana ciakwa ciothe Ngai na ndeithĩtie na ciana nyingĩ na no ngũthi na mbere na kũgĩa ndĩna ciana 4 na ciana icio believe you me gũtirĩ ũtarĩ na kĩremba gĩake nĩ athĩnjĩri ona mena iremba ciao ũkamagaithia gũthĩnjĩra na ngamaruta ũhoro ũcio wega na ĩtĩkia okorwo nĩ ngũgĩa ciana ingĩ Ngai akũrĩna kana iria ndĩ nacio magũtũra marĩ Akurino ũguo kĩu nĩ kĩhunjio ona kana kakimathi vitale kama gekohete kena kofia ũguo rĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie kũhunjia na mĩciĩ ona ni hotu tuinaga rwimbo na ngusha no mukunyinithia ruta ya ndothe na murute ciana cianyu ciothe ona ria magoka othe merwo
atinge oberu na kigongona naga kigongona ugo mukurino naga no tukakinjo hekire no kutuka mukurino ne ndewe emuduri oririe kana no kigithomo ini ataina kiremba harumu kanisa twina maiko tutwarerere process ine no yate ni doka na ni betikira na ni dauga reu ne joho one kindu kia mbere thegi muno brother Jenga kindu kia mbere kireba no dikiririe muno wega mundu gwitwo my friend Derito nerikagereria kireba tikireba gitagitiro igongona ukugura ku ugijira jokere no gucokere ringi jokera a turban is not a turban unless igongona ria katia kikige ne guo kikigire ni gitabaya in fact gurani ya kireba na gurani ya gitabaya kireba ni kindu kiri igongona no gitabaya gitiro ndugikitwo na niho ndakwiria ha hindingi and I still stand on that kina ici aireba mundu arathia kagura gitabaya akeyoha na riu to wendo kumenya kana kiutire igongona ari kuma ukwaje kumwita mukurino no horo wa mane ati nikire ni ndamenya mundu tikire bari nakio ni gitabaya ena ki ni gitabaya uguo izwe ngurani ito nikiu ni wega hena process mundu arikia guka auga ni akwenda kugokeremba kindu kia mbere ni kumuria we muhonoko tondu Derito na Michael Jenga menyo iyo tutiohaga mundu kiremba mundu tare mukwate muhonoko uguo kindu kia mbere ni kuhonoka na kuhonoka wakanira wa Gikurino no ginya ougithio ihoya ryo heri kuringana na ifuku ria Roma 10 muraini wa 8 handikitwo atiriri mundu ni gwitikia etekania na ngoro na kanua gakaumbura te Jesu ni mwathani mundu ucio akahono uguo the first thing gutuika Mukurino ni kuhonoka number 2 uguo wabe hoerwo igirwo moko uhonoke number 2 kiremba kireho gikugurwo ku makadhaini maitu tuiga iremba wata ule woka gwito to ndona ta horo jira kunyita no ndukandote woka kanitha ini ingehunje igwe ni kwenda kuhokeremba tuguthi othini wa shelves zitu heiremba cia rume na iremba cia itabaya tondu gituka kiremba kia hoerwo nwanyita uguo ndukugura kia mbere ni tuguragira mu no icio ingire ukigurire to no kirigithira koguo kiukaga gikahoerwo Ngai na muhoi akihoya ungithikiriye no nginya ugecigo ici Jehova gitabaya giki kuma umuthi ni tugukigarura ritwa tugite kiremba wakigwa ndo mauga thini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kanitha wothe kauga ameni riu ni giatuika kiremba mundu ucio riu agakioerwo okorwo ni mutumi ekuohwo ni mutungatiri okorwo ni mutungatiri ndakumuoha mutungatiri mutongoria igongona no mumuohire okorwo ni muiritu ohwo ni airitu okorwo ni mutumia ohwo ni atumia okorwo ni mwanake ohwo ni anake okorwo ni muthuri ohwo ni athuri no nduruki wa magegania akiohwo celebration ile koragwo hau ndwe wamiona celebration nyimbo ihana kindu kingi tukinaga muinaga ile kuna anake makirara maga na thini wa Akurino na hau Michael Jenga ni makire mo tondu wa hagweta Akurino good you are there Akurino ni tuleke tuta gukurina ni gukurina takurina gukurina ri gukurina ri no aro gukurina ri ne example guhena tondu ti gukurina ri no gukurina ri no binyo ducu mwana thini gukurina ri ne ku na wana igware wejeremia dagabaga ugiona mukurine umagone roho nigo mugaga no ithui thini wa nigo kwita heke dutala Gikurino theology in fact I wrote a paper on that na eyo ni identity de muno ya Akurino it is no Akurino tu kuri gukurina no ngona mundu wa Akurina most of the times akoragwa rira-ini ya unabii kana yorathi agiwa eterera ni akuga undu wegie wegie maundu no aigua tari kwegekwa regeko twiragwo ati mundu uyu ri ni gukorwo akoragwo akihingiriria thiomi thiome asha he gukurina well it's very good that is Akurino theology now hari gukurina na ni hari guthioma gukurina ni kuga uguo hibauga niki na kayobi woguo we no horo ukwenda kuratha
kwaria ndomeri oraikiria agwetekiria most of the times ugegwa mukuri nauga hi thini wa kanitha tani mutungatiri nyambaga kurugama uguo njeterere uria Ngai areka atia arauga right kuri hindi ya kwaria na kuri hindi ya ukorwo uhoro ucio ndu uraumira wega uguo ni hari gukurina njenga na ni hari guthioma ri ni kuria wa kawaida kwa uria mundu wa kawaida agithiomaga ena roho mutheru na tuthiomaga o thiomi o teithio magone andu aria angi no ngurani iyo itu na tutio yaumire naku twitikitie ni roho mutheru wa mikurukirie gukurina riu ri kiahoerwo kiremba njoke ndikariganirwo kiahoerwo gigakigucio ko ni mita 5 gigakibangwo agakiohwo oho tondu kiohagwo kibangitwo wega niko kana kio ukandirikania Michael ngio kana hindi wega gigakibangwo akohwo nakohwo wega ohwo wega thutha ucio akwo ni mwiritu aheagwo mwiritu nigetha athi amurute kuha kiremba itonda ndagutiro hago okwo ni mwanake akaheo mwanake ucio akamuruta for 1 week uria kiremba kiwa reo haga yake kwa na juire nene ono kwa na juire nene no ari hala iguru akira uguthie kweju ni hari tondu ha he mundu rori atireta go bro favor akuma kuria maya mahio kauga ati he mukurimo warutirwo kiremba akioneka rasta siga na mukwa ni mwenjaga ni hakinya handu mukenja kana no kweju no hauri hari uhoro koragwo ho wa maithe maitu bathi kirima-ini mathiite kuyamurira Ngai na matethire muthenya umwe thiritu mathire magitura ku marutagwo horo ni Ngai na mamurirwo ria kirikaniro kiaragi horo andu metagwo Nazirite matingejire njuiri matingia ni maundu maingi muno matekire na athuri acio mauma kirima-ini moka matienjire njuiri na njuiri tondu no nginya ekure Mukurino arutitwo kuiga njuiri theru ari thambia ri Mukurino agithamba no nginya athambie njuiri tondu akohe kindu Mukurino etikanitie nakio ni utheru wana thiini na ucoke woneke ki nanja na nikio tutonaga iremba iciengacu ni ungiona Mukurino ina kiremba kigacu ona mwiciririe wake ngoro yake nirakwira mundu uyu arionaga tithio nimuramumbura na iguru na ihoragwo na fururu kana ikuhurwo na kitondu uhoro wa guthera mutherete ti uhoro wa unduire itondu rukunguru ikuona kina muroneka ni muno kiremba ni gibacagirwo muno uria kana gatha tondu igongona tondu ni kindu kirutire igongona na ni hinya muno ukore mwiritu ya kihura iremba ciake atukanitie na nguo iria ingi ciothe hau riu tainyu muhuragirwo ni atumia anyu kana no kuhura kiremba ni mutumia ukuhura waku riu akuhurire na cibange no ciahurirwo haha atiri nguo ingi ikuhurirwo ha ati hena na pecia jana na mithi uguo aca ati atukanie cia atumia na cia ni iremba ihurwo wega cikamurwo wega cikirwo starch etagwo gwitwikiraga bururu gwitwikiraga starch etagwo starch ni ya gutuma kiumena kicaine wega keigwo haha ni urona kiremba kiu ni githeri ni kuoya coka kianikwo kiumena ihuragwo bathi kiari kia kwanikwo giuke riu kihurwo bathi kinyorokio gikunjo riu uguo mutungatiri arauga ni tauga konta ciaku cia kiumia kimwe bango tariu giakwa ni asande kuri gia sande na gia thiku ichingi kiria riu ngo hasande tugithie kuria kiaro haria kiigitwo ni uhoro munene kunjitwo wega gikaigwo tondu wa event iyo tutigetie ndeka nini muno no nginyanagia twanjie gutiri ha no tugitiri hari ndenda tucoke haha thiini wa uhoro wititwo uteti na ni tuheire analogy njega muno woka kuma haria mwanjiriirie o haria mwanjiriirie nginya mo haria Mukurino acemanirie na kiremba no undu umwe uria njiguire mwagweta ni atiriri mam ati Mukurino wira wake amuritwo ni Ngai arathagire bururi na atongoria na riu turona Akurino mwakirire mukigia maida atiriri nigucokia kiuria kiu mwena hakwa njuge atiriri he mundu waragia kauga atiriri mundu anyonagira haria hitiirie no haria ndahereire ndanyonire naho haha ngwenda kwaria njuge atiriri Akurino na matikirite taru nikio mabangite igongona tariri ria kuhoera bururi na ngwire atiriri mundu gwitwo Njenga na mundu gwitwo Ndiritu na andu aria maratuthikiriria
taru hede no kwari na hede no kurari na hede no twahoyaga ni tondu kenjuge ni twahoire bururi muno hede no ya githurano giki kiriga na twiri thitu twakihoyaga no ne gwenda kwaria njuge ati ni tuhoyaga muno o atiriri athuri aria mathiete kuhoya agikundi giki urona gia gicaca ni meritwo nginya makaheo uhoro muritu muno wigi nginya maundu mahigi ni meritwo matiri undu materitwo koguo ndirenda kwaria njuge ati hatiri handu tukirite ni tukoretwo tukihoya uria kuri ni ati ringi mundu ndaragituona in the limelight to taru umuthi twi haha na kana toguo taru gutangathitwo mahoya Nyayo Stadium koguo ni tondu wa ringi hihi kwaga kuoneka uguo no kuoneketa tutarahoya no ni tukoretwo o tukihoya na tukahoya muno in fact ndironire ndumirwo mahoya haha maria mabangitwo makuma sijui June 10 guthii uguo nginya ki niguo ndiracokerio uri uranyandikire ndiramwira atiriri maundu maya muraria uhoro wamo wa tukorwo tukihoya kuma haha nginya hindi ria githurano kiri ithuĩ tukoretwo tukihoya koguo ithuĩ no niguthii turathii na mbere andu nigutu join maratu join tukihoya no ithuĩ tukoretwo tukiturihoya-ini ria bururi ndiria wathii mahoya-ini na Ngai akuhe kiugo thiini waku akwira thiwire ng'ania ati acenjie kana nie nake tweheranwo kana thiwire ng'ania ati nie Jehova Ngai ni ndauga ni egwika undu munana ni muhotaga gukinyira ateti aya maita maingi ateti ringi ni magaga gukinyirika na kana magakinyirwo ni andu anini no maita maingi ateti ni magaga gukinyirika especially tareke njuge taru no kwage gukinyirika okorwo ni ta mutongoria wa bururi akorwo ringi hihi ndakinyirirwo no meria iho ni ati ni kuri athuri meyamurite aguthia kwaria nake na mutongoria na ni nguga ati kiuria kiu no gicoke wega muno ni mundu ta Ibrahimu ni undu uria ari in the front line ya kiria giki no kwira ahunji andu ni tumeraga na ni mwega kura taru tumekete shua twina Akurino aitu tutumite wira riu njamba njithi wa ku make sure Akurino aitu the mena kura muri kura cigana kana cukirwo muri igana thiini wa Akurino ni tondu wa theology o mutungatiri atuire evangelism by birth riu twina kura milioni imwe na ngiri magana meri Akurino o the hard kura no Akurino aria me Kenya ni milioni imwe ngiri magana manana 1.8 no gwenda gucokia haha handu miriri ni mukota Akurino ni akoretwo maintain te kiria gitagwo prophetic authority kana guthi kuria Ngai tukugera njira iri kuna Ngai agekate akamwira no ni tondu uria hihi tugite tukagia rimwe na itena ria muthamaki utarenda guthikiriria ki munabii riu gugatwika anabii matiraigwo thirikari-ini na uge wa nduri ki ugicoka gukigia anabii aingi muno magitwara uhoro ungi wa maheni na watongoria itu bakihana ta manyarara ki uhoro wa Ngai no mane ati Ngai odo umuthi ni aragia umuthi ndiritu no gutware kuri athuri megukwira githurano gigaikara atia utanie no mandore uguo makuhe horo waku magukuhe horo megutwiria kwi Ngai Danieli o muthenya ucio kana ni mekwenda thiku cia kuhoya ni megukwira atuhe ihinda Danieli augire maundu maria mehitho-ini ni kuri Ngai iguru uguragia uguthio mere ni tukwenda kumenya ona mathuthuria horo ucio maumenye ona tariu turia he horo ona wigie muthamaki witu ona wigie bururi no ni tondu tutihotaga gukinya haria kamera na muthamaki tone jono ko ni arahota kumukinyira riu hihi no njage kumwira tutikota kumukinyira no ndimurie tondu turemetwo gukinya ngwenda kumuria tondu ni turemetwo gukinya haria ri we no ahote gukinya haha turi tondu kiria tukumuiguithia no mugambo wa Ngai na no tumurie na gitio muno Sunday angioya mathaa meritu oke tuhoe Ngai na twarie ciugo hihi iria Ngai aritie athie thukia na ngoro yake igwa atiriri na kweli horo yumite gwiki kwi Ngai na tondu idari hanini muno ria kumwethari ithuĩ no twende eke atia we gutuona ni mutumanite agoka ni tutumanite nie sainite marwa ni wetete mutongoria wa mung'ethaniro hihi tondu uria twetigirire igongona ritu ritigatuo mucemanio woteti mwetire muthamaki wa twetire o muthamaki tondu muoroto witu
wa mahoya ni kuhoera bururi ona kono ona warigikirio na inganja nyingi muno rĩu atirĩrĩ muoroto wa mahoya maya nĩ maũndũ merĩ bururi na muthamaki gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ateti arĩa magoka kũu muthenya ũcio tu wao no nĩ ũyũ muthamaki angĩthiĩ handũ akaumwo nĩ ateti tangi ũguo na maũkanĩra nao magakora rĩu anabii maumĩte roho wa Ngai thutha tangi no magaikara harĩa kĩgongona-inĩ tũtikametĩkĩria ningĩ twĩna kĩgongona tũthondekete handũ na rĩu hena harĩa tũthondekete VIP rĩu tũkametĩkĩria mathiĩ VIP harĩa kĩgongona-inĩ hakamũrwo no ithuĩ twĩna njenga nĩ twakwalify gũthiĩ kĩgongona-inĩ rĩu mũthenya ũcio mwakora rĩ rĩu mũgakora rĩu ningĩ anene aitũ matarĩ na tai mweke toyo matarĩ na tai na thuti ũrĩa ũheire watho wa studio oke akuhe watho wa kĩgongona wahotana naguo kũhe gĩtĩ ndĩrenda warĩrie njamba njĩthĩ tawe ũmere mwago ũrĩa wĩiguaga wa kĩremba na mwago ũrĩa wĩiguaga wa Akurino na we ũkĩrora wĩta mũndũ mũnyinyi nĩ maũndũ marĩkũ wona magĩrĩire nĩ gũcenjio maiganĩre ũrĩa mwathani arenda ningĩarĩria andũ ethĩ no ndĩmerire mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte mwathani kana mũndũ wothe ũhonokete mũtũrĩre wake hĩndĩ ciothe nĩ ũhũthaga na mũno mũno niĩ kũrĩ nĩ advantage yakwa gũkorwo ndĩna kĩremba nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩriragĩria kana marĩa mothe nyendaga gũgakinyĩrĩra nĩ ndĩnama nĩ megũkinyanĩra tondũ ũngĩhoka Ngai mũno makĩria maũndũ macio mothe nĩ makinyanagĩra nĩ harĩ handũ ngũquote Bible yugaga urere mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nona akũra ndakaimayo koguo aciari aitũ mangĩtĩkĩra kũrera mbeũ ĩno nini ũrĩa kwagĩrĩire na mamĩrute njĩra iria ciagĩrĩire andũ anini matingiuma njĩra-inĩ cia Ngai na mĩtũrĩre yao ndĩngĩkorwo ĩ mĩritũ mũno ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kwĩharĩrĩria nĩ tondũ ithurano tũtigetĩkĩre tũmbeũ njĩthĩ tũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na andũ arĩa rĩngĩ andũ aingĩ ethĩ nĩ bloggers angĩ nĩ mandĩkaga Facebook nĩ marĩ na group cia WhatsApp twĩtĩkĩre gũcihũthĩra wega na tũpost maũndũ mangĩrehe thayũ tũtikagĩe na ihinda rĩa kũgĩa tarĩ gũcogera ngũi kana gũtuhũka mĩario ĩngĩrehe mbara asante sana nĩngwenda tũrĩkĩrĩrie na liturgy ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa Akurino nĩ wega kũgathĩrĩria kanitha witũ tondũ nĩguo ndĩ ndĩciria nĩ ithuĩ tũrĩ the best liturgy na liturgy itũ ihana atĩrĩrĩ na nendo liturgy rĩ nĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ tarĩu nyambe hena example ya nyĩmbo Mũkurino ainaga rwĩmbo rwĩna gĩtũmi atacia rũcinĩ ticio cia hwaĩ-inĩ good ndaigua nawe nĩ gĩkũrima ithuĩ rũcinĩ na we ndũrahĩtia maũndũ maingĩ no ndũkandotere ithuĩ rũcinĩ rwa tene mũno rwa tene he nyĩmbo iria tũinaga na nĩ ũkũigua Mũkurino hasa ndangĩhĩtania gwathĩrathĩra hanini he nyĩmbo iria tũinaga mũthenya wa kiumia he nyĩmbo cia Sunday service na he nyĩmbo cia hwaĩ-inĩ tarĩu hwaĩ-inĩ no kũigua tũkiuga rĩu gũkũ thĩ rũcinĩ wĩna ũtheri kũrĩkĩtie gũkĩa nduma yothe nĩthirĩte ĩona toro wakwa no ngĩthikĩrĩria Akurino wothe nginya Mũkurino wa Nyandarũa nginya wa Mombatha araina ũguo rũcinĩ kũinaga rũu ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno okorwo nĩ nyĩmbo cia mahoya nĩ tũrĩ nyĩmbo cia mahoya igayanĩti na ndĩrenda gũkwĩra ma believe you me my brother ona rwĩmbo rwitũ rũu rwa Roho Mũtheru makanitha marĩa mainaga nyĩmbo cia gĩkũyũ ma gĩcagi mahũthagĩra nyĩmbo icio nyĩmbo cia Roho Mũtheru sorry ndinaka naruo na nĩgoka naruo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okorwo nĩ rwĩmbo rwa nyĩmbo cia mahoya gwitũ ndĩrenda gũkwĩra ona no uine rwĩmbo rwa mahoya na wage kũhoya tondũ the wordings cia rwĩmbo rũu nĩ njiganu ũrĩa ibangĩtwo mũbangĩre nginya ũkaigua nĩ twarĩkia nginya ihoya rĩa mwathani ile itũ nĩ mũhoyaga atĩa ndakũrĩa ihoya rĩa mwathani ile itũ igũrũ tũrĩ nginya rwĩmbo rwa ruo rwĩra gwatĩa ndĩariganĩrwo ithe itũ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ta ũrĩa wendete we Jehova nĩguo
ucio ni mwaga magania muno tondu nginya kana gatoe ihoya ria mwathani gakubatara okuinaki we ni wikite mob psychology rwimbo ni runyitaga meciria gukira ciugo cia kanu koguo iyo ni ritaje bete muno na nyingi uria makanitha maya mare koma ni moke matuhoe mwaki kuna mathonde maiko kuna kaundu twirega kuona mathako hindi no kurerwo mathekania marekwo ri tukona nyimbo iraino ne iretu cia tamaria tari ndumo no wona nyimbo ta icio njigua ati ndicio cia marakaririe muno maundu macio ma tene tradition icio cia tene ni hietanagia muno na nyimbo citu cia Akurino tondu imwe ri ni nyimbo itari njunge wega ukaigua cia inu ri iraria maundu mangi ma urathoni na iretu anyu mena kireba maraina ni turageria ku discourage muno na ukorwo no nginya ine ri ni ine rwimbo na substance tari Mukurino rwimbo Mukurino akinekito ona Mukurino akaina rwimbo akarira tondu rwimbo rwake ni irio tawe ni uriraga yes ukirikio guo rwimbo ukaigua ni wahehejeka ni warira ukaigua ni gikiamuriria tondu cigo iria ina rwimbo ini to kuina to kanua ni ara meditate thini wa meciria na rua muno reverend yes waririe bururi na waririe mundu wothe ugokira mweri 8 wa kanana wikia kura undu wigi thayo mwero witu wa Inooro TV gwenda gukwira ati mweri 8 mweri wa kanana niguo muthenya munene muno tondu niguo tukamurania andu aria tukwenda matwathe thiini wa bururi mandiko ma Ngai maugaga thiini wa ibuku ria thimo ati meni oikia bugu ni uteithuraga bara kuri ateti koguo muthenya ucio tukaumira Akurino na andu tondu niguo mutugaga Akurino na andu tumire nigetha tucagure athamaki aria magutwatha ucio ni undu wa keri kiuma giki kiroka muthenya wa mweri 18 kuria Nyayo Stadium nikuo tugakorwo Akurino othe Mukurino wothe na tondu Mukurino ndeikaragia ri wiki ona iwe andu ni twamwita moka mutuikarie ona twaga kumwe handu wakorwo muthenya itu wa mahoya ateti aria magoka no wega okorwo ni magoka no muoroto witu ni kuhoera bururi nitwamukaribisha thiini wa ritwa ria Jesu. Asante wa tulore feedback na ndio na mudo wakenia muno witagwo Robert Maina akauga ati Roiro tuko tuned leo studio iko smart sana watu wawili na Akurino 4 Robert Maina dogo na kiawe hidete twathi kundu gwitagwo Facebook twakora kama KJ akauga siku hizi Akurino wamechaka hata wako kwa social media nago wamechanuka I think hata kwa social media nago ku gere tea factory gata gadon Kimuri. Asante sana kama kabila Jona half team Kimuri. I would like to know why Akurino used Old Testament. Does that mean they don't embrace the New Testament? Elijah gitaga kauga deri tuna jega ni joe o gedie haria Akurino mari ama na amaheni ndungihota kuma ho mekigoco keiguru muno kwaja majia guthinguka niega muno Stella kawira kauga Mike Nderito muriega Akurino ni manyuaga njohi tondu ni ngoragwo na kazi ni yakwa arutaga kiremba haiya agekira muhuko agatonya kira kunywa akanywa Stella omwire shame on him sana muno no ucio ti Mukurino ni muici wa kiremba niguo tweru magidi rago hai Nderito ni Mike omothe garo nane wega garo ni areugira thingira wa matano ni mageithio othe ndakena ni kuona ati Akurino ni mathomaga uguo ni kiuria giakwa ni giki tondu mawakiri matwiraga twarie ma nao makaria maheni ri ucio ni akaria maheni agetetera client wake tutago shosho wa that's a good one. IG Kenya, there is a commandment that says do not bear false witness. Most of the lawyers bear false witness, so Mukurino kuwa wakili ni noma sana. Kenya National Union of Nurses haria mego samalagia kule railways
turerwo ni mathukanirie muno na maikaniria ngui muno ni urona mbica icio hau television-ini yaku ati ni maremirwo ni kuiguana tareke tuigue. Ni andu megwitwo arigitani nio nurses ni meguthiite kugia na mucemanio kuria railways matongoretio ni anene wa Kenya National Union of Nurses no ni maremirwo ni kuiguana ni rakiona muthuri ucio uria anyititwo hau kagoti gake tondu ni guthukite no turerwo no kuragerio uria wothe kungihoteka kumaiguithania ni tukorwo tukimurehera uhoro ucio na njira ndaihu thiini wa tabarira itu kana news itu cia thaa mugwanja mohoro ma thaa mugwanja uguo niguo kundu kuu giikarite ni andu maraigua gwiciria ona ndaretigira he statement guthomago no umwe wao gwiciria okira aigua ta ya murarakira arega ithomo nikio urakiona uguo hana nebisa siemwe kwemwe uguo niguo kuhana riu turaria kuria railways ni andu megwitwo arigitani nio nurses wauma matongoretio ni Kenya National Union of Nurses anene ao na aria megukite guthoma statement yao nio maigatwo na tutirakimenya uria gucoka gwithie no ni tukorwo tukimurehera mohoro macio uria kwagiriire tuthie na rua IG Kenya kauga there is a commandment that says do not bear false witness. Most of lawyers bear false witness, so Akurino kuwa wakili ni noma sana. Akauga kago Mike akauga derito tuna tamajuririe niki nyonaga amwe goko gwitu machikagata matige amwe nyama cia ng'ombe itarutitwo nyama cia nda na ngoro na mahu atakaro muiritu ucio no ahikire mundu utari Mukurino wekaga uguo niguo kwendaga kuria muiritu ucio wisi ahikire mundu utari Mukurino nikainetwo na gathaka ndegwa Steve Maina kauga jiguaga andu makiuga kwa muhano ati jamanirie na andu atatu na Mukurino umwe kai Mukurino atai mundu. Asante sana. Kuna Julimin, kuna Grace Chege, kuna Kiarie Charles, twena Kenya Purity Kenya Jui, twena Sinta Kamau Ruth Geshia nigere no Twitter, twena Eva Mahio Robert Maina Joan Shikegwa Esther Liwa Geshika Fiona Robert Maina hena muthuri ututhikagiria muno wetagwo Steve Mashua akoragwo kuria Royal CN building arajiria ati uthie wireje gold murakaru niki tondu nduraga njeragirwo wira no rajira ni ararikirie kugia na resolution wa vici yake riu ni akoiga TV akonaga Kimuri. Esther Gebeji Sam ni mwiretu Mukurino akauga arotia cio wenzangu mesawa tuned from Karatina na mutigatigwo muri andu oguo hivi muoho icio iremba mitwe baigwa uyero kigima kiriri nduraga njambagio ngago ngi muno tuma na agenito tuma muthenya umuthi na mereke memia no njitikirie njuge kaundu ka mwisho ngendaga kuga atiriri wa mbere ni ngwenda gwita atumia othe ndimaririe ndimere kirikaniro kiugaga Jehova aracaria atumia aria mariraga na kigi nigetha mahoere bururi wao na magwatie ciana airetu wao maithori na bururi ukihoerwo ni atumia mutumia ni abreakaga na ihenya muno na ni Jehova ugite ati atumia aria mariraga na kigi mongane nigetha macaire na maririre bururi witu koguo atumia othe
ni ndiramwita wi gwaku nyumba wi wira-ini wi wabici ona ni mande ngakorwo wabici umuthi niguo ndi haha ithuothe tungane nigetha tuhote kuhoera bururi witu tuhoere thayu undu uria ungi ngwendaga kuga ni ngwendaga gucokia na ihenya muno kiuria kia mundu ugire ati tuhaga ciana citu iremba tugacihinyiriria turonire kana in the social media turareheirwo kana karakuire ni undu wa kuohwo njuiri twana tuturagwo matu to tuhana ta mami wao koguo nani ngwenda kwaria njire mundu ucio ugite uguo ndimwire ithuĩ na ithuĩ turoraga ciana citu uria na ithuĩ tuhana na kana kau karara gaturagwo matu gaturagwo gatekwenda gagacoka ona gakariraga muno ciana citu ona itikiriraga ni muramona ni waya na no tukugoca Ngai muno ni tondu uhoro ucio. Asante sana. Tukirikia era mundu ajira ati Akurino ni organic. Nĩngwenda tucoke kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo railways tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno na tuma na Mary Kimemia tuma na wakiri Abraham Macharia na kana Prince na Jane Mwangi na Bishop Samuel thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ mahinya na gĩthomo kĩa Akurino na no tũgacemania kũrĩa kwa Nyonyaũ Stadium mũthenya wa Sunday. Thank you tondu au tunyita tuga ne thiko 53 ciatigara turera andu ma adopt muthenya wa mahoya Michael ni weekend. Thank you muno ni jitagwo Michael Jenga ngauga ni ngatho nyingi muno na tukumatiga na hero bonyerete ngai ondo kia kukiuga horo mudoge turingithirie kiboya kukiuga horo ithewitu tondu wa thakame ya Mungu thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩa twĩtĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nyaudo hojo amurathime na mutindie thayo na mongirore magoko guo. Amen. Kei tucoke kuria Kenya Railways tuthikiririe arigitani uria mekuga. Of the 26,000 nurses outside there who are totally and fully behind this team you are seeing here. The team here is the voice of the union. The brokers who have been brought here to address the media are not members of this union, they are not the officials of this union, and they are not the spokesmen or man of this union. The union has the structures, and those are the people the members know. I want also to put the brokers, the likes of Maina, Musundi and John B, on notice that nurses will never entertain you. If you think it is today that you are purporting to disown nurses and their activities, you should know that the nurses disowned you so many years back when you failed to act in the interest of their demands. They disowned you long time ago, and therefore you should not speak on their behalf. You should not transact any activity on their behalf. So, members of the Fourth Estate, we want to say that it is unfortunate. We have guys who are a disgrace to this union. Abado men, Mashetani to this union, John B and the likes. They should go to court. They have 100 cases in court against the nurses. Let them go to court and square their matters in court before they come to purport to be speaking on behalf of the nurses. Let them also know the directions of the COG and Afia House, where they collect their tokens and being cheated that they can distract this movement of nurses. This is above them. We are putting two people on notice, Jacqueline Mogeni and Governor Ongwai, who are using John B and the fellas to distract this movement. That please
direct your focus and energy in addressing the issue at hand and break the stalemate by actually being reasonable. Stop being unreasonable. Please stop being unreasonable. Address the agenda, address the plight of wananchi, address the plight of nurses. That is all. I want to add something. We have this John B, whom I don't want to pronounce his name because it is nauseating, that he is opposed to a CBA that has been legally negotiated by the government and the nurses union. Legally. And therefore, he is opposed to what the nurses want. Is no longer a nurse. He has been sacked by the county government of Uasin Gishu. And he should go to court and address that before he comes to talk on behalf of the nurses. He is not a nurse. Maina is not a nurse. Musundi is somebody who is just roaming about. Brokers. We can't allow them. We can't allow them to interfere with the nurses' interests. The nurses' interests, the nurses' agenda is bigger than John B. and Musundi. Let them go to court. Let them go and fight for their employment. Maina was dismissed from Kenyatta of misbehavior. John B. was dismissed from Uasin Gishu when he could not even go for just a normal discussion with the administration. So when he has failed even to contain his own employment, how can he contain the issue of 26,000 nurses? He is a failure, a total failure, a total disgrace to the nurses. Yeah. Kwa majina naitwa Damon Kwara. Mimi naibu katibu mtendaji wa chama kitakutetea maslahi ya uguzi. Nyote mna habari kwamba mwaka uliopita tulikuwa na mgomo wa kitaifa wa uguzi, na swala nyeti ilikuwa ni kusahihishwa ama kuwekwa sahihi kwa mkataba wa makubaliano ya pamoja, collective bargaining agreement, kati ya chama chetu na serikali. Wakati ule tulishauriana na serikali ili kwamba tusitishe mgomo ule. Tukakubaliana na serikali kwamba kitu cha kwanza ilikuwa ni kusahihisha mkataba na serikali za kaunti kwa sababu ya kutambua chama hiki. Kitu cha pili ilikuwa ni wauguzi wote Kenya nzima walipwe marupurupu ya uguzi kwa jina nursing service allowance. Kitu cha tatu ilikuwa ni kushauriana ili kukuja na ile inaitwa collective bargaining agreement ama makubaliano ya pamoja. Ningependa kuthibitisha kwamba mkataba ule wa kutambua chama hiki na serikali za kaunti uliwekwa sahihi kule kwa ofisi za magavana, na yale marupurupu ya nursing service allowance tulishangaa kwamba serikali ililipa ule mwezi wa Januari. Kuanzia Februari tukashangaa kwamba marupurupu haya yakawa hayalipi kwa wale wauguzi kama vile tulikuwa tumekubaliana na serikali.